Good morning. Good morning. Kwero watia? Utiri na urunoga we. Asa, njagirete ikaga wira. Na gacoka gukaura tukarathimo. Yes, kwina mbura. Kurani kurorire hwa? Ndai thatuguo. Ye, kariganite. Riu ithuĩ tukiuma haha ri. Toni kyo ira tugiceragirwo. Timurano. Yes. You look very smart by the way. Thank you. Mwega. Riu Mukiba haha ri. Mbura ikuringa thi. Ni mathaa mau. Riu andorori ati haya kayakinya. Waro nino. Waro nino ndarakinya. Bado. Aho kifara Friday cia kuria cigitaga mai guku thi. Muna oshwa. Ona tutaru tururi guturegeragira bara igukana thi. No gataro gatikire covering. Ni nyua cia ru mwe haha group. Ni wera kagereire thi. Asa ndo kagerire iguru. Magitikaga kuma farasi iguru igaitika thi. Koguo no kagerire iguru. Mwethire. Iguru. Murige thambaga. No gataro gatire kiria gakunike iguru riu wi haha group thikana wi waiyaki wi Uhuru highway thiri na kuri iguru kwena expressway ri na mai maitikaga kwasa he muringire maringaga ngari ukaigua ngai amakurugama riria magwakagwo mahiga Thaicio ni mageretie ati ni mamonereirie ri kundu kuingi ni monereirie okuona na ta kwina kiria ni monereirio kuria meguthie kundu ni monereirie makaitikiro hari higa-ini okay ni mageretie guthie magithondekete niko ni mbura nititiku wega riu ni njuru biu riu andu handai arune aceruna tigutia kihandirwo kwande mahandi asa okay iko kwanda around gerio-ini cia gerio ikiko ni gukwandagwo thaici mai gukoma no no ugiko gerio ni kuraga aya by the way wiko yes ni kuraga tukakira ni nabura yes na ndoro ani kwa ithu twathiaga long distance ugakinya na ndoro tani tuhoe tata makadungire haha tondu uturetwo na gikondi uturetwo ni thina ugatuika kindu kondi aciari kuingire kuraihu ngoro uturetwo ni thina iyo mentality mwacha kwambia yo ndungire haha iko ndari kwega muno makiria muingire ha ngire horu makiria yatiriri thina ri ni kothi ugathie maguru ukeririria kwa motoka yaku ugacoka ugatoko ya ndoro ukauga thirikari iri kaingira ma ariko ndigathondeka barero kabaikare muci akugeithie no kurira uguo wi mwega nje na uru no witindika kiuga atia atiri undu ungi no nginya tutindike tucokie gatho ona ni gukiarahurwo kana wina undu ungi twambite baba gatungiuga ati ungitiga twambite mucokerie gatho to ni kio turatiganire na tonginya tungiona na rucini to muhaka tamakane mwathani to karo kimemagio ni maundu tariu tuko no kuhuyo kuigua imagine nitamaka practice ya gikufio Mwathani acoka gukira gaka yakere cia urire thimu ndandu ndurukite ni uikaraga handu toro kuoya ngomete uguo akihura kindu mengimanga ni gakondi kimba githaka ngomete uguo hurukite na rai ukoete ngoete biu imira ni ngadigakorwo ni nguru thina wa gukoma uguo ri especially muingi-ini ni kuri andu makomaga uguo mana haribu kiria maria maturigiceirie mwana matino horo tore maronania we healthy kuhingura kanua na kuhingura kanua kaingira ngingirire mana mundu ucio ndaraigua he kindu kigeni kiraingira tagotoro reke kwiragwo mundu wega gukomaga tondu ni wiyethagira space niguo tobe tucokie ngatho ngetha tutambure andu aria marokite kabisa Dai thatia ngai Ngai mwene hinya wothe na undu wa tho cia muruo Jesu Kristo ni twathengerera mbere ni giteo kia unene rucini rwa umuthi twigutena twikunenehia mwathani ni tondu wa maundu maria utwikeire ni maingi muno mwathani mangiona tutingihota kumagweta mbere-ini yaku baba mangiona utwikeire tutekumamenya ni tondu ni umenyaga kiria tubataragio nikio ni twacokia ngatho twiguthaitha nigetha witikire gututongoria muthenya wa umuthi irathimo ciaku igie hamwe na ithuĩ na ciothe ciaku ituigane hamwe na mwĩrorerio mũrathime no mwĩke wega agĩthiĩ na mbere na metungumania mao mũthenya wĩtĩkĩre kũmũrathima wĩtĩkĩre kũmuongerera na wĩtĩkĩre kũmũgitĩra ithuothe twĩra moko maku mwathani
urothutethia gukenia na gwika uria ukwenda thiini wa Kristo twatugetha Right, thank you. Yeah, thank you. Good morning mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uragitwamukira uri tariki ni 17 gura kwa ni 17 ni 17 mweri ni wa 10 tugithira mbere uko tugigitirithia matuku muthenya ni wa keri na ni mwihoko witu haria hothe ukiri wewe Kenya na icigirira cia guku guothe ni wakiarahuka wega wewe wita waitoka cia Kenya ni ukirairie thayo na tugagiuka nigetha tutirithani nawe nginya ria ciri handa tha 4 cia rucini tabarira njega tukuhaririria yarikira tha na ningeto nonsizi mware wangethe na ndikiri wika ndina jambeno. Yes, maina kiu mucera wa mbari ya mutai mere maathani ndo mongina ke maina newa ene kuma kuria kaunti itanga kuria kaunti ya Murang'a. Yes, haria kiharu. Yes, haria gaturi mukuru wa Nyagatha. Yes, na no wega ni tukenaga hindi atugwitirithania nawe ya mundu mwethiagirwo gutuka otoria wona twatwarana haha na nyerari ino ya mwihoko wa kuria mwena wa Kiambu no egoro na witikira tutirithanie nginya riri kigera thaa 4 na no twariria kwetukira Facebook Kameme TV Kenya. Thini wa Facebook yako maina kihumo na yako ni Agnes Donsizi na kuria mwena wa X uria kwa X ruthira kuota kumuno niki niguo andu maraugire te marahenukwo makahenukwo maigua X zoea hiyo sauti zohenukagwo zoea jakana ma yaliyopita sio ndwele kile I forgot. You can't be serious. Yes. Ukijua ni watu yanayenya huko. What na yenya ate kakwa ile. Ya na yuko to ati ndio you belong to the past my friend. Tunasonga mbele kama injili. Kama injili. Yes. Tunapeleka neno. Yes. Ni sawa tu mundu ni aije kwa hauka. Ni na ilifa uraki hauka ndike na mare matuo maku. Magati ma mundu. Mare mau. Wewe kwa mali maku uraki hono kuoneki you own up to your mathina agifango muthamenyere matuini magabangwo raidi mwathani augire asa akwira igite ha augite ha akioreti atiriri no areti atiriri hindi anga ndika agire tondu hindi ya Musa nga mundu oya gatio atiru makinya kore iguru ri no agakorwo ari wa ng'ania mutumia cia akorwo ari wa muthuri uriku kiro kure gutikana gutikana there is no kiko tiga fango uria no nginya tukona video bas sisi hari baga athina na ndo hana gusina athina thina no ona ke kwire oria hana ru no ke gutetere manie no sisi ndo hana gusina gutina ndo no ndo kira bwathani I apologize my guy madugekire kwa saya muthenya ucio ndinde mabwathani matugekire no hemia kukinyaga kiumu heba undu bataguturaga riu athe mundu mwaga gafangite ine gatwaturaga no sithuke akiri miake yo ndari ndathina matwa maria I chose you because of where I was ito ndathina ora kiru mundu akikana gutisa akahakadena ka video waku ndurute toa uthake na sonko toa ono ati mundu akwenderie guoya eke kwira mundu angi ona we ngitikira mahitia maku there is nothing else ona ndemoka ai ngoro ni rwo kwendera ari kuhe alafu yes bas heno ndungi wakuga riu ati ndio gikana ihandi na evidence ni ilikuwa ehe ilikuwa thiri wina eriku ana trolea siwa yuziwa woga ndukagure namna gani ununue uoga hata kidogo lakini hatujasema ukose kutahadhari sio no ginya ngindo gagikire reckless like ni ndugakirekererie ningi oro uguo yes ni tondu kuri na rucio aha riu andu ni mara hakutherio ga twi live by the way kendo kana Juma kume amuka Juma ba desi ako you kijana siku hizi bura rokeria andu no ndara joke ngethena bura eskerea yes ona matini agiokeria garugo arauga atia aratwira ati Jakubu inya 14 ati mutioe no riri mutioe uria gugatuika rucio mwe wanyu ni mutu amu muri okevi kiria kioneka kahinda kanini gacoka vapor in the wind yes muri kugatiriri
ora tiyo tinagita ati rugitagire to rwa rucio kwa sai rubode de terwa mundu itago riri uyu rite indo ciake methino yene Waweru. Waweru. Yes. Ukuiga mutoria free Waweru arite indo ciake agukaya. Ni Waweru ne gweriria mutoria wake. You no kahora. Ndrale thithino yene. Naigana ro. Kogo rubiga mutigetange ni kiria mukari aruci. Arwendete marathi Sunday school no nginya giaru. Ogero inire. Gura wathika araiga watching from Thika. Araiga gaitheri na Sizi. Good morning. Oh yeah. Yes. Shiro kubwa Sizi good morning maina gaitheri ya gatha ya ruda. Gaithika muno. Na customer ciake cia kuria kubwa Sizi na Ivasha. Na gari mugaitheri Reverend Jogu ICK Maema Hill Parish na wakuwe na siku jaiwa. Warahuke. Oh yes. I can see Shikro of Uhuru Market here typing something. Even I see her here live. Oh, she's there also. Very much live, yes. Anasema watching with my daughter Stacy Wangeshi Kenya. Yes. Anasema salimia ngina son. Nimesalimika sana. Bisa. Kuna mwingine basi kama ukanyi he's here with us. Yosemaje? Anasema good morning. Gaithiria kaire tugakwa kai kwendaga kuigua kane werera. Kama we kamau no menya riu nikaithitũ gake ke haha getagwo Takisha Jen nikageithĩke mũno nikageithĩke yes Shiro raiga atia na mwena ũyũ nĩ marahũkĩte Shiro nĩ nyokĩra Shiro kuba size chonjo mũno na arakiuga kaithitũ garuta kaithio mũndũ gwitũ Eric Batika is here with us nĩguo araiga ndimwara hũri araiga nĩ bĩca maroko wega ndimwara hũri Junior Tash Shiro wa Naivas teacher Dan Keva Kinyozi kama ukanyi na Eric Batika one version. Yes. Oh, yeah. Jenkins wako benega atiriri jarahura my student assission JSS na Ivasha Philip kama wazima ekore zima one can stage ya duditwe hamwe muno makeria mwana wa gatia ndakiri kuria mwena wa na Ivasha Charity Jerry ekure mwena wa Maua Town na mundu ogwitwo gaterega geithĩrio andũ na Ivasha makigome hamwe muno makiria Elijah Kimani wa Kadra ekuria Kadra Muranga toha mpaka saa 4 geithĩria shosho watu na Darling K wa Gari wa Githina Nanzi na Grace wa Ivasha akiga good morning atuheka wendo uguo ndamu na mwena uyu Anthony Gashugariga Dr. Hook morning era ritu hamwe muno gukugikuyo geithia maina kihumo muno no geithia Samuel Kihara chairman wa kuria gikuyo na mundu ngi ogwitwo uyu no ati Agnes na kumis ucio ni Jenkins mwagi wakwa beni ala bomisi ati athena niko hapa alafu mimi niko hapa alafu Beni jera ine kuhura wakiria na mundu ogwetwo Beatrice Gania arahwirwo Reverend Jogu SK kura Maema Hill Parish na Reverend Edward ne furi wa PCA Embakasi Church na makiena muthenya mwega yes dan wandu hadio kana muchongwano anasemaje ni atongwa yosemaje athira rusini umuthenya mweru hamuno ai imagine sasa hiyo sio yangu ni gwisia ni gucongo ni sawa uri kwenda kuga dan ni athurire Tuna gikonyo hando gikonyo thoko ya Kayole tune and watching Kameme TV from Kayole na kama ukanye aroiga ati kairitu gake gakenete ni wega yego ito kari gacokera ringi Takisha Jerry uthome wega na wikira kio piu gatwika mundu nginya gutukira you go beyond kuna fiu yes na Eric ni guonete yake nda mithoma kabisa tiri ndungi riu moja kwa moja mpaka kwa hewa utabiri wa hali ya anga na mimi kweli muka utakula hewa tutabiri anga alafu tukirore gatheti tondu riu musibi twakirwo turumie ndio turumitie nginya ni watwikire ye undaga wa makongo uri wa makongo ndona uri otoha ikonjerera kongo ni gura fatarani ni gura ndahuthira no ani akiona na mawakiri merutire guthie masira nginya matari ni koru nginya riu ni gwethambia ini rona musibi cio tugithie na mbere nona he undu tuheta musibi taru mufuta kwa ndathite gucenjia no itanathi kunyihanyihia he undu ndirekite gikundo kaina mo gatigwe hangite yeti ndumagitime tabaga ni athirikari yatwika maguta 217 lita imwe 217 kugu lita 10,000 na negana 70 urega mundu ikira ndakwira wikire ngiri ndikire customer tikirire
Mwathani arĩ ũgĩtĩ-inĩ. Nĩ egũtũteithia. Tũgĩthiĩ na kahadege na akinya nĩ karehe maĩ mairũ. Nĩ gekaga kandege gairũ. Nĩguo. Wahorerio heho. Niĩ nyambaga kũnyua maĩ tũgĩcoke rĩu tũgĩke atĩ tũgĩthiĩ na mbere. Kabisa. Tũrorere rũrĩa rĩgĩikaire kuma hau Zakira kĩrĩ gũkũ. Twaĩ nake ũhiki. Nĩ agũgĩgũcaithia. Kidogo. Stronghold yo saida pana. Nĩ cia mathabu. Mathabu nawe wathiĩ rĩ. Nĩ ũgũikara harĩa mwĩrorere. Na ndĩmwĩrorere kabisa. Tũkĩrorere rĩera. Mũno makĩria gĩthũako-inĩ wa kũrĩa Kamacharia nĩ ndakuona ũranjĩra wĩ kũrĩa Bahati harĩa Nyaironi. Bahati nĩ ndĩhoĩ mũno gĩthua nĩ tondũ ndaikaraga harĩa ndatuĩkanĩria maringo ũikũrũke hau Jericho. Na gukaikaraga Makandara. Ũguo nathiaga kũrĩa chipu Makandara. Ũguo ndũngĩndicania gũkorwo ndĩ Bahati. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ na ngĩria andũ othe arĩa maragĩtwĩrorera na ngĩmwĩre mũrĩ a bata mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũtũthurĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuna kijana wa mwalimu o ta mutugo muthenya wa Jumaine tugukorwo tugĩtirithania nginya rĩrĩ kĩgera thaa 4 cia rũcinĩ. Twenake na nĩgetha tugerie kwandandũra makĩria kana gũthathaũra makĩria marĩa mathiĩte na mbere na kũhithanio thĩinĩ kana marĩa makĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Na ngwĩraga no wega ũkĩrĩo kamathe nĩ amu Kameme gatihana gakĩrĩ mũhu no tarĩ nĩ mũigĩre by the way. Na ngwĩraga gũtirĩ mũnini mũkĩa no ũkorwo ũtarĩ ũmũthĩ no nginya indo ciĩ moko nĩ ũkũrĩma no cione to no nginya ũcione tondũ wa gĩciagarĩ ohota gũikara na njĩra nditũ mũno makĩria. Yona mũgĩkũyũ ugire mpiki mwega mũhiki mwega ageragĩra thome wangĩa kana tiguo kijana mwalimu. No matter how the career and the beautiful she is, if you have nothing akũhĩtũka ũguo wĩroreire Zakari tondũ na gata agoka agũthi kũrĩa kwĩna indo agathiĩ kũrĩa kwĩna indo kwĩrwo atĩa ndirĩ na ũru na nĩ wĩkaga wega rĩrĩa wanjia na thimũ ageraga thome wangĩa ti kũtonya kũhĩtũkĩra athiĩte mweno athiĩ hetha ũmeragwa ũcio nĩ afuĩria nĩ aturũkia agathiĩ agaturũkia ũguo agũtiga take gwake mũirũ ũmwĩroreire wamũkĩre ngeithi no ageithio nĩ kama wa Texas kinyozi ndamugeithia mũno arĩa harĩa 87 mena wairimũ no marakĩruta wĩra nĩ makũgeithia mũno na wageithio nĩ Gerard harĩa gĩtarũ Ola Energy ageithĩka mũno no araruta wĩra mena Winnie hau na Joyce wako kazini 24 hours inabidi na wanyoika wako ngo kule Kameme
nĩ ngũmwĩra by the way matũikĩrie kĩndũ kũrĩa nĩraiguire mbura nĩ yakinyĩte tene kũrĩa bũthi-inĩ mũingĩ koguo matingĩaga onakorwo no mũrenda mũrenda matingĩaga njiguaga nĩ mwega matũikĩrie na mwena ũyũ mũndũ ũracaria health rĩ ona niĩ njiguaga nĩ mwega nĩ mwega mũrenda nĩ mwega na ũkũraga na kũu mũrenda na kahũrũra ti ũndũ ũmwe ti ũndũ ũmwe ndũĩ ona kahũrũra no ũkore gatiganĩte kũringanaga na nginya tĩri mbegũ ĩrĩa wahanda ũguo na mahuti mangĩ twaheaga mbũri na ng'ombe na njiguaga nĩ marĩagwo ũru no kũrĩa mathenge meho kwĩ mangĩ marĩo nginya nĩ ng'ombe mau makarehe thĩna no by the way tũgĩthomithio nginya ũhoro wa camping rĩ tweragwo ũngĩgekora mũtitũ ũkore kĩndũ nũgũ ĩrarĩa onawe rĩa gĩtingĩgũthũkĩra angĩkorwo yo nĩ ĩrarĩa na ndĩreka ũndũ gĩtingĩgũthũkĩra aca ũguo nĩ kuga kijana mwalimu amesema sisi na nũgũ haya tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily nĩ ũranjĩkĩra cigo kĩbari wa ngũnjirĩkaga atĩa ũrenda kuga atĩ kayo kuga to Raila araugire atĩ ona ndinauga ũguo no clarification hiyo by the way ya Raila rĩ ĩraumire kwĩ mũndũ ũngĩ ti Raila koguo Raila nĩ araria nĩ spokesperson Raila ndarĩ araria koguo mori yake aroria ndĩ agũteng'ũrwo na ihenya na no wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Buthia no arakua na taxi anjĩra salimia kĩhumo rĩu icio ingĩ kĩa gũkinyia nĩ ũru tondũ tuma nake kĩroko nĩ andũ arĩa mokĩraga tene rĩrĩa marateire nyina nĩgetha agethere andũ ndageithĩka mũno na nĩ tũrĩkinya hwa mara tutafika hapo nĩkĩĩ nĩgetha atonge ũguo tondũ atongire ũguo na by the way on that note rĩ ona tukiuga maguta mena goro rĩ ndĩraririkanire he hĩndĩ twagũraga mũgate ciringi 6 ũkĩrũga ũgĩthiĩ ciringi 18 ũkĩrũga ũgĩthiĩ ciringi 24 tondũ hĩndĩ ĩyo inflation yarĩ 74%. Koguo mathogora nonga tokĩrĩ twacoka ciringi 3. Na twagũcoka nĩkĩ? Tondũ rĩu nayo purchasing power ya mbeca nĩ ithiraga with time. Nona ngiri ĩmwe. Thaa ici ngiri ĩmwe nĩ ta ciringi 400. Na no ĩgũthiĩ thĩ. Koguo harĩ no ũhotekeku na hĩndĩ ndĩroragia mũndũ wa Shell. Nĩ mona ta hĩndĩ maguta magacoka igana rĩa 80 aranjĩra ndirona ndĩreciria tũgũikarĩra 200 rĩu kĩrĩa tũrĩkaga mbeca tondũ nĩ cia lose value nĩ gwetha tũrĩethaga mbeca nyingĩ andũ akuongererwo mongererwo mũcara andũ arĩa mararĩhia invoices marĩhie igũrũ rĩu tũgũthiĩ ũguo tũtwaranĩte na inflation tondũ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ciringi gain rĩngĩ tũigue nĩ tagĩa na hinya mũno nĩ tũma tarĩu twĩke almost 160 tucoke nginya rĩngĩ ta 120 hau no tũthiĩ no twage ta rĩu ngwĩre na no twarĩnirie na arĩa akũrũ gũtũkĩra kĩbaũ gĩetirwo kĩbaũ gĩa Kenya tondũ he hĩndĩ kĩaiganaine na sterling pound nĩkĩo gĩetirwo kĩbaũ no thaa ici nĩ iganaine kĩbaũ ona hatirĩ wĩra kĩrutaga thoko-inĩ ti wĩra mũingĩ nĩ gĩa change ti gĩa kũgũra nĩ gĩa change koguo rĩ hai handũ twaigananĩte sterling pound na kĩbaũ gĩa Kenya no thaa ici tiguo tũtigicoka hau aca kũringana rĩu na experience yakwa na ũrĩa thomete tũtingĩcoka no ta rĩu nĩ tuge tũngĩenda gũcoka no tweherie rĩngĩ no ti gũcoka kũu gwa kĩbaũ my friend ndĩramini tũngĩenda kũgũra maguta igana rĩa 90 kana igana rĩa 80 no tweherie VAT totality thĩinĩ wa maguta tũngĩmĩeheria nĩ tũgũcoka but as long as nĩ tũrenda magoti maya na kũrĩa thĩca kĩbaũ tũtingĩcoka ciringi tiga maguta tũbe tũtige na maguta ciringi no icokie hinya tondũ tarĩu ciringi ĩgĩcokia hinya rĩ nĩ kuga mũtu andũ atũgũre 200 rĩ ĩno ya mũtu gwĩ tũragũra ciringi 30 na kĩ mũtu andũ atũgũre 200 rĩ tũgũre raithi tũgũre igana he ũndũ itangĩkwĩrĩra no tũnyihie na ciringi 20 no maybe it's very hard kũnyihia gũkĩra hau namba ĩmwe tondũ we are a consumer country tutira produce na rĩrĩa mũndũ oka gũ set up factory arakora thitima ĩna goro agakora diesel ĩna goro agakora nginya mĩgũnda ĩna goro na kũrĩa kũngĩ nĩ ũrakĩona nginya mĩgũnda nĩ ũratunywo rĩu mathogora maya magathiĩ igũrũ mathiĩ igũrũ rĩ agĩ produce no mũhaka arĩhie indo cigũrũ ũngĩũria andũ aingĩ arĩa me biacara-inĩ
mara import finished products kuma toothpick kinya rangi taru rangi wa irato wa kivio thondekagirwo Malaysia titithio tuthondekaga guku no advertisement guku ne advert wonaga kwa indo ithondekagirwo na South Africa cigoka ci finished products reke tukihoke mwathani no ni no ndongori ni na tatega reke ndu gatuya topic iyo reke twaba thithiro wa ngatheti-ini citu karatathi ka paper daily twambiririe na karatathi ka mbere twikunyita ugeniro ringi na kijana wa mwalimu na nigetha tukorwo tugitirithania thiini wa ikireka riri ni twambiririe na ici cia migunda ati uria andu amakorirwo makihenererio na magikungio wara makigura migunda na thaici riu ni wakigwa ni kurira mararira na turarwa atiriri kuria mwena wa River kuria kurathie na mbere na gukimomorwo ati aria mahutitio ni tuno marariria uhoro wigie uria mekorire matwariririo thiini wa ngukumi uyo to na uici ucio ni andu kuma nginya kuria ministry ni manyitani nginya kuria ministry ni ya migunda officials from the Ministry of Lands na makoiga atiriri tondu honge cia thirikari ciari involved thiini wa mutaratara uyu ri matingicirie ni kuhenio marahenio ndeto ino igathie na mbere thiini wa karatathi ka namba 4 na ungekinya karatathi ka namba 4 ni urona mbica itari thaka muborithi wa ni ariganirwo ni wira wake riu ni mbica aroya ataragitikia ati kinyamu giki ni kuiga kiraiga thi nyumba ino ati no kumomoro kura riu ni kama drama ni kama video no ni atiriri mahitia matiari mao hena wici maita matatu na tuge by the way ungiuria middle class andu aria me middle class na aria me top class umorie kana mundu aria konwo uhoro wa migunda ugukora almost othe ni mari makonwo inwano yo watha uhoro wa migunda tondu ithui ni tukiendete ngundu na ni twendaga gukigura na kwi mikonere maita matatu kana maita mana kwi mukonere wa kwenderio riera ni urona hotia hatire nginya mugunda hatire iratathi hatire ki riu wewe nderio riera kindu gitari ho he uici wa keri ukenderio kindu urona na maitho no gitire na maratathi tacio riu wa Portland acio menderio kindu marona na ritho guo mugunda ni guo bikoni ni weno no mugunda ucio ndure na maratathi tondu ona mwene kumenderia ndari na taito iri okuria Portland na ni pieces nyingi muno tondu turari uhoro wa kuma haha mavoko guikuruka nginya kuria akui Machakos kundu kunene na mwena wa Kitengera na mwena uyu ungi wa Daystar riu iyo ni migunda iho no ndiri na taito kana mukwenderia ndari na taito ndari na maratathi taito ti yake ina iho ona giuka ri nginya uria urathiete igoti-ini aronanirie iratathi rirerirwo ti authentic ungeigua mundu akiuga ti authentic ni kuhuthira arahuthira kiruga ya gubatithia kuga ni uici ati yo ni ukoni na igoti riroiga ate riroiga uguo he uici wa gatatu wa mugunda wiho na wina documents no ugakorwo wina document maita maya meri na niho waigua atiriri aya ministry ya migunda ri makoragwo meho gwi kundu twa mundu anathie kugura kana twanathie kugura ugakora taito iho na weka search ni kuma no nake uri ungi urenderio ni mundu ungi eka search ri bado no irauma na ona nene mana konwo guo ndanona nginya ma president prime minister magikonwo na njira iyo ati mugunda uyu wina document maita meri kana ona maita matatu taito ciumite kuria kwa ministry na wathie gwika search ni uguciona no mugunda bado no wa gukonwo he gukonwo gwa kana kuria mundu akonagwo ni mundu riu individual ena taito ena maratathi mothe ma mugunda ukamunengera mbeca no ndagakunengera mugunda mugatura mutwaranaga igoti-ini riu ucio ni mundu individual ekate wa gukoni riu ri kuri procedure ihuthagirwo ya kugura migunda no ngithi kwi bakiri wothe uyu horo wa migunda tondu ti othe moi na surveyor ni megukwira ati kuri haria process ya bagiriria kaingi ona andu mateithagio ni broker rimwe ni tuhuraga broker no gwa kugura migunda wira gwatiriri ni ubataraga nginya kamurevi keho gakoragwo kuria kambi gakoria guku guthiaga atia gagakwira atiriri
Kugu tuire cira wewe wa kau woka kugura abaonererie kindu mundu uria wa gicagi agakwihe uhoro nikiri gukira gukengara muno ni githwari kiugaga inga kiragwo chema cha juza kibaya cha jitembeza ukiona kindu ni kiratengerio muno ri umenye kindu kiu ti kiega namba 2 ona muthungu nigaga when the deal is too good wecirie keri koguo ungikona ni uratwaririo tondu ni njui mugikuyu ndathiaga kona mbeca agoka gugwitira gukira kiugo ni ndiratura mbeca na guku ungikona kaingi ugitirwo mbeca uguo kana tu deal wirore muno au ni haria uigagirira ukimenyaga no ciikete no inywe mai koguo ndukanaigirire kindu ungirira wona weka atia watunywo no ni hari undu ungi wikagwo na hihi haha niho hatarakinyite kana process ndina rikirira no ndirakiuga ati thirikari ni ihititie kana Portland ni mahititie ni kuri undu ungikora mundu ni ahenirio no mukirikanire atiriri tondu wahenirio na wi mugunda-ini wakwa ri nengera mbeca ukuongerera ukurehe mbeca riu we utwero ndo wakonirwo hadara maita meri tondu hena nyumba wakite handu hande megwithie thina ni goro kuri broti uragurite ri riu undihe beta pesa tondu thini wari riu ni undihe plot yakwa tu transfer ni kuri procedure yo although ikagwo nja ya igoti mugakiregister igoti ni mukauga ni twetikaniria riu ri no rimwe ni tublamaga mwene mugunda na njira itagirire tondu mwene mugunda ri ndakwendeirie no riu no tublame thirikari haha thirikari ni involved na njira ino ni involved kuria kwa ministry na atongoria anene a thirikari ri ni maragwetwo maritwa thiini wa scandal iriku ati nio mathiaga kwenderia andu koguo andu mahiteirio ni andu ao amwe mathurite na aria angi mathurite mbere na aria angi mathuritwo nginya thaa ici no tuge mas ndiga no haria mutu turi andu akwa no ciene ciiragwo itire ndokeirwo no koguo watumirwo we mwana ri itikira kuneana indo ciene tondu ni ciene aya tugithi na mbere ri reke twambe tumurike mundu ugwitwo president kuria China ni ndiraiguire rwo oke na mbeca cia kurikia bara bilioni 150 ya yuke nacio cia bara ri kuma maukana ri arerirwo bara iria ikwamite ri ona he mau he ino ya gwitu A104 he ingi nyingi kwamite muno nyingi kwamite ona tariu by the way kuria gwitu ndiraigua andu akanduma ona ni wega uguo kuraurire kuma haria ikemwe guthii uguo nginya kanduma na kerwa na barabara igathuka guruka rukungu ri marunyua kurunyua riu ni wega at least ni kurakiurire nigetha contractors wagicoke on site ri ndegũgĩbatara mbeca koguo nĩ arerirwo nĩ Gachagua ũthiĩ ũke na mbeca ici nigetha tuhote kurikia stalled projects nĩguo araciĩtire rĩu tondũ ndũkagerie gũka Kenya ũtarĩ kĩndũ tondũ nawe nĩ ũthire mũno ũgĩtũrehere kĩndũ ndingĩona to icio nĩ ndĩraiguire kamũhũ ũguo IMF nĩ megũtũhe 225 billion gũtuĩka gũtũkombithia 225 billion waigua nĩ gũtũhe no gũtũkombithia 225 cia gũsupport budget ĩno tondu ni tureciriria haria June 2024 ri twina Eurobond iramachua na ni turerire IMF matuteithie nigetha tuhote gwika atia kumiriha nao magitwira tuongerere magoti na tugitikira koguo tutire buku-ini njuru nao magituhira urutike no matume cihinguke cia gukirikia mabarabara riu uyu gwetwo Xi Jinping ri Rishi ni kana ni Rishi kana riu ri munene kuria etagwo Xi ni Xi yandikagwo XI Jinping niwe uga kuria na ndathuire Africa na njira ino ena organization ino yao ya BRICS ndio ni guthimana maso na the west ri ni Europe na America na allies ta Israel na aria angi na niko kiri guthimana hinya tondu ndore ndiratutwara wega mathogora maya matirathie wega koguo nao ni menyitite makanyitana na Russia, North Korea, India, Brazil, mabũrũri ta Argentina, Malaysia ndaiguire ni aingirire, Saudia, Iran nigetha mathimane hinya na the west ona Misiri ni ndaiguire ni matumire application Misiri ni Egypt Misiri ni Egypt resa na sisi yagira thina
kuria ciarĩagĩra thĩna na he mũndũ ũroririe atĩrĩrĩ kwagĩa mbara kũrĩa Misiri rĩ I mean kũrĩa Israel rĩ kũratuĩka kwĩna andũ marerirwo a Israeli moime Misiri macoke nĩgetha makarũe aroria haya Musa maruta kamacokire no rĩu ndũĩ thaa ici tũtikĩrĩ mahinda marĩa thaa ici mũndũ no aikare harĩa ekwenda na nĩ macokete na njĩra nene mũno. Nĩ macokete kwao? Nĩ kũrũa mbara ĩrĩa koguo nĩ nene biũ. Marauma mabũrũri mothe acio nĩ mendete bũrũri wao mũno marauma mabũrũri mathiĩte magathiĩ kũrũa angĩ ona ti gũciarĩrwo Israel nĩ gũciarwo nĩ andũ maimĩte Israel tene maracoka kwao mathiĩ makarũe. Nĩ kwenda bũrũri. Nĩ kũhorerire? Aca ĩyo na ndĩrahorera narua tondũ Hamas matirĩ maraninwo na Hezbollah mwena ũrĩa wa North rĩ bado no marenda kũhũra Israel koguo ĩyo ndĩrathira narua. Ndĩgwĩte China mauga makĩiguithania China no kuga ndũĩ ona China tiga nĩ harĩa matarakiumĩra. Russia kaingĩ masapotaga Iran na Iran masapotaga Hamas na Hezbollah harĩa me against Israel. Koguo tiga nĩ harĩa Russia I mean China matararia rĩ no ũrore kũrĩa marorete ũrore North Korea ũkore ti mũratawe wa America na America nĩ mũratawe wa Israel nĩ harĩa heragwo thũ yaku nĩ thũ yakwa mũrata waku nĩ mũrata wakwa. Israel nĩ superpower? Israel mbere ona korwo ndũngĩmĩta superpower in the Middle East nĩo mangĩhota kwaria maiguĩke no nĩ mathũirwo mũno tondũ gũtuĩkaga atĩ nĩ moire mũgũnda wa Palestine although rĩu nĩ gũkĩringanaga nawe wathomire history ĩrĩkũ ũrĩa wathomete ya kabere tigana na recent history ĩrĩa ya kabere nĩ ngũrani no rĩu ningĩ waria ũhoro wa recent 1920 1880 rĩu ningĩ maũndũ kũmona me tofauti. Ona ithuĩ tũngĩthoma ĩyo ya 1880 ya 90 ya ndũĩ ona ithuĩ Kenya ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa Bantu na andũ arĩa maragia ruga ihanaine rĩ ndũĩ twĩragwo tũimĩte Congo Forest Mũgĩkũyũ akiuga agu na agu rĩ araria ũhoro wa 14th century ti atĩ nĩ tene ũguo tũngĩcoka na hau no tũthiĩ tũkarikĩrie Congo Forest tuge kĩrĩa mĩgũnda ĩyo rĩ yarĩ itũ nĩ gũthama twathamire na twathamire tũrĩ aingĩ kũrĩ andũ maikũrũkire South Africa na arĩa angĩ tũkĩambata nginya kĩrĩma-inĩ na kũrĩ mathire na kũrĩa Lake region ta Gĩthii na Bantus arĩa me kũu Kinakuria no na twakĩrĩ aingĩ rĩu Mũgĩkũyũ nĩwe wagĩũkire haha gatagatĩ nĩ ũndũ wa irĩma nĩ ũndũ wa mbura we nĩ amenyete ũhoro wa mũtitũ na kĩrĩma nĩ cirehage mbura agĩcetwo handũ hena mbura nĩgetha akonaga ũhoro wa bũthi wa mahiũ make na irio ciake na nginya cia neighbor. Rĩu koguo president ndũgoka moko matheri ũke na indo na nĩ acainĩte agreements kana agreement cigana ona na nĩ njũĩ nowe gũcaina ingĩ nĩgetha tũgerie kũrora kana China no matũteithie ũhoro wa production thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ amerire moke ma invest manyũmba-inĩ project kaingĩ gũthiaga atĩrĩ thĩinĩ wa thirikari project iria wĩnacio long term no ũremwo nĩ kwĩhĩkĩra we mwenyewe koguo nĩ kũrĩ na partnerships no cikorwo ciĩ PPP cia public private na no cikorwo ci bilateral cia bũrũri gwa bũrũri na no ikorwo ci multilateral ta icio tũraria ũhoro wacio cia IMF koguo kũringanaga na ũrĩa mwarĩkanĩra na o mũndũ ngirimiti ya mũndũ ĩkoragwo ĩ ngũrani. Koguo China gũtiarĩ kũũru by and large ũngĩona mwena Kĩbakĩ arathiĩ rĩ ti mũru tondũ naguo ndũrĩ conditions nyingĩ ta rĩu tũngĩaria marĩ IMF nĩ ĩrĩ conditions wa mbere nĩ democracy wa kerĩ nĩ magoti ũrĩa mekũmwĩra mahota gũkũrehera SAP structural adjustment programs koguo no makwĩre ũbute aruti a wĩra a thirikari nĩgetha makũhe mbeca rĩu ũngĩgĩthiĩ China ũkore gũtirĩ na conditions ta icio rĩ nĩ ũgũthiĩ kũu umenye West nĩ yaragia ũhoro wa human rights na kaũndũ mararehire juzi
gatagwetagwo muno ka LGBTQ no nä karaheanärwo mbeca onako nä å ronire Museveni akägirio ndarerwo ndakå neo tondå watho wake naguo nä å rathire å raritå no rä u gå kå nakuo Supreme Court he å rä a yaugire koguo rä u ithuä tå tingä hå rwo må no nä IMF na World Bank tondå ona hatikä rä å ndå tugä te må ru ona må bea ndå ä aroigire o å guo tugä te twaria Supreme Court rä nake må bea aroigire ona niä rä ona case by case basis rä moka andå a hå ro mwe nä ndä manjitithanagio hiki nä tå thire nä twang'erire ambara nä irå irå ke tå kä one hatå kumä rä ra tå thiä ä no ya Raila nĩguo Raila niä aroiga atä rä rä na må nyitage maå ndå wega nä guo Raila arauga må nyitage maå ndå wega tondå ngarä mona inyuä menyaga må nyitaga å horo mwena å rä kå niä ndinauga atä Kalonzo tosha 2027 ona tũtigä kinyä te 2027 tå rakuhä rä ria aca niä nä kå må gathä rä ria ndä ramå gathä rä irie nä tondå å rä a akoretwo arä wa thiomo mwega thabarä ya gwetha gä tä rä må thuri å cio katarä mwega må no no niä ndinoiga atä rä rä nä we ndä renda aca Raila kandi ciake rä acithakaga na haha rungu rwa metha ndarenda kå menyeke kana nä akarå 2027 no å ngä å ria insiders makwä ra 2027 as long as nä agakorwo akä rå gama onakorwo nä na kå gå rå kå mwe nä akarå gama gä tä gä a president no niä nä ndä ciragia atä rä rä ä na muonere wakwa wa Deka analysis må ndå å rä a å ngä thirä te nä Ruto thä inä wa 2027 nä korwo no manyitane no kuona mangä nyitana Uhuru na Raila maendos Kalonzo acoke Kalonzo athurĩrwo running mate mwega wĩna kura running mate wĩna kura no mathirete thirikari ya Ruto but as we stand akorwo Raila no akarũgama 27 rĩ tara gĩthurano nĩ gĩthiru already nĩ gĩthiru tondũ ta mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ ithuĩ ona tũtiathurire rĩu tondũ nĩ mwega hapana ithuĩ nĩ Raila twekaga atĩa twaregaga na Uhuru twendaga inuke na ũguo nĩguo makwĩra nĩ njiguĩte discussion icio atĩ ithuĩ tũtiathuraga Ruto acha ona Gachagua tũtiamũthuraga tondũ no ngĩrorwo nawe ũrore Gachagua rĩ no tũmũthure deputy ithuĩ twarĩ protest vote against Uhuru na against you na against Raila koguo Raila rũgamio nĩ Azimio rĩngĩ kana ũrĩa gagĩkorwo ĩgĩtwo tondũ yahota gũcenjia marĩtwa 2027 no akahotwo rĩu no magĩkĩrire kandi ĩngĩ no rĩu rĩ ũngĩtũra wĩkaga ũndũ ũmwe hingo ciothe nake Kalonzo he hĩndĩ augĩte atĩrĩrĩ na ndiĩ nĩkĩ gĩatũmire a backtrack akiuga niĩ no ngorwo ndĩ mũkĩgu mũno ingĩ support Raila rita rĩngĩ ndamũsupportire 13 tũkĩgwa ngĩmũsupport 17 maita maya tũkĩgwa rĩu 2022 rĩ ndigwĩka atĩa ndikũmũsupport no ngorirwo ndĩ mũkĩgu ningĩ akĩmũsupport na kwanza amũsupportire marĩa merĩ ma mbere rĩ arĩ running mate rĩrĩ rĩa mũico rĩ ona tiwe running mate na by the way korwo Kalonzo nĩwe warĩ running mate wa Raila rĩ things would have been different tondũ Kalonzo no wona kura iria henacio na ite irie nacio kũrĩa gwitũ tũtekwaria mũno rĩ gũtirĩ gĩtĩ tuonire na koguo nĩ kuga gũtirĩ kura tuonire ũguo kandi ĩyo ndĩarĩire kandi ĩyo nĩ yaregire nĩ yaregire kwendia reke tũkĩone kana tũngĩcokera o ũguo 27 ndagĩtĩkĩra Kalonzo rita rĩngĩ ningĩ ndagĩkĩga merĩ ndagĩkĩga merĩ ke tweterere ciaca ciĩragwo nĩ interest na tondũ ũndũ ũyũ ũrĩerirwo rĩ wahota ũkanakora no kwerirwo rũgama mũthenya tarĩu rĩ githĩ na kaũndũ karamakia Riggy ga 27 kũngĩtuĩka Riggy tiwe wanengerwo 27 nĩ kwaneo tarĩu mũthuri mũrata wa kwanyu ũrona gĩũthi ta kĩngĩthiĩ atĩa nĩ ũkwahota kũgĩa na kĩrĩa na kũhotana o Riggy atarĩ ho thĩinĩ wa ciaca cikoragwo ci interest nĩkĩ ũrarehe metha-inĩ nĩgetha ũgaĩrwo keki tũtingĩkĩruga keki na wa kĩhumo nake mũndũ ũngĩumena hau auge nĩwe ũkuoya keki ĩrĩa nene gũtũkĩra ũguo cikĩrugwo rĩ nĩ iria rĩi tiga ĩrĩa yathĩnjĩirwo arwaru na maticũne no ikĩrugwo nĩ iria rĩi na nĩkĩo ũiguaga makiuga ũhoro wa shareholding mũndũ wa university agakĩneo maciaro aya nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation
nä tondå ndä rona hena maå ndå haha atä NMS Ghost come for Uhuru's allies. Na nä kå rä thuthuria må ndå gwä two Auditor General nä erega kå rekereria riboti na agä kä rä ra nganja mawä ra mamwe marä a maheanä two gå kå Nairobi. Na rä u kamĩtĩ ya mbunge nä tä te andå aya kegwä re nä arä kå hena kä nå thia mbågua Susan Mochache, Richard Gatia na Dr. Gitahi Gethenji. Na ndeto ĩno ndĩramĩona ĩtambũrũkĩtio wega karatathi ka namba 4 na karatathi ka namba 5. Kuna rĩu National Assembly Public Accounts Committee ĩcamonete rũciũ ndakorwo ngĩkwĩra State House Controller former arĩ wa hau kabere Kĩnuthia Mbũgua, former Health Principal Secretary Susan Mochache na mũndũ kũrĩa kwa Amref Health Africa boss Dr. Gethenji Gitahi na mũndũ gwĩtwo Richard Gatia kuma Megascope. Nĩ tondũ wa kandarathi yake heanirwo tendering process ĩrĩa ĩratuĩka nĩ yarĩ ĩna ciũria cia gũcokio na mũno makĩria nĩ harĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Handũ hau hena ciũria na Gathũngũ ndĩmwĩre nĩ arutaga wĩra mwega mũno Nancy Gathũngũ, tondũ nĩ atũragĩria ciũria ithuĩ tũtangĩhota kũũria nĩ tondũ tũtirĩ na information ĩrĩkũ. Ĩyo nowe athiĩ kũ-audit-rĩ tondũ ũcio rĩu nĩwe tũngiuga atĩa nĩwe watchman witũ. Ũcio naigua kuongerwo mũcara. Nĩwe watchman witũ wa gũtũrorera kana haha mbeca nĩ iracoka, tondũ kwĩ ingĩ cithiaga ikaheanwo impressed cikaga gũcokio, ingĩ ikaheanĩrwo tenda tũgakora gũtiakĩtwo. Ta rĩu ĩno ĩrorio kĩũria-rĩ, kwĩ mathibitarĩ marĩ makwo na maikuipwo, ũgakora kũrĩa Siramu-inĩ kwĩna mathibitarĩ atĩ ingĩ ciĩ 4% nĩ ndĩhĩre fully no yakĩtwo 4%, gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa 100% completion rĩ, ũrakora page 4 no cio ciandĩke mbuku-inĩ. Ĩno ĩngĩ ti njake atĩ no ĩmwe tu yakĩtwo to 95%. Ũguo nĩguo hatirĩ ndĩku, hatirĩ ĩngĩhũthĩka, no mbeca nĩ ciekire atĩa nĩ ciarĩhirwo. Na tũtiraria ũhoro wa mbeca nini, tũraria ũhoro wa NMS nĩ yatigire pending bills cia makĩria ma bilioni 14. 14 billion unpaid. Rĩu icio mũthuri ũgwĩtwo Sakaja no mũhaka arĩhe ahũrane nacio. Nena cia mawakiri bilioni 20. Ndarĩire. Na icio nĩcio iria cia auditagwo. Icio cioneka nĩcio ciambaga kũrĩha. Yani mũndũ ũgũrire kĩndũ na niĩ ndirauga services cia mũheanaga nĩ njũru. Nĩ njega mũno makĩria. No rĩu ndũkĩigananie na mũndũ ũrĩa ũrehire ikombe na thani na maũndũ maya. Issue rĩu haha ĩrĩ aya nĩ arĩhe. Rĩu aya nĩ arĩhe. Ciothe aya ti pending. Na matirĩkĩtie wĩra. No wĩra wĩ 4%. Matirĩkĩtie na nĩkĩo maretwo nĩgetha mathi magacokie ciũria ici kwĩ Public Accounts Committee. Na thirikari nĩ ĩreka wega nĩ gũtũrorera tondũ rĩrĩ ndakwĩrire kwĩ indo ingĩ chini ya maji cithiaga na itikanoneke. No angĩkorwo kĩndũ nĩ traceable nĩ gĩcokerere mwena wa Wanjikũ kana andũ nĩ marĩkie wĩra, tondũ nĩ wanairwo indo cia kũrĩkia wĩra rĩrĩkia wĩra. Na tondũ thĩinĩ wa kandarathi nĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ wĩra no ũthiĩ wongerereke kana mbeca no cithiĩ cinyihe cituĩke no ciĩke atĩa no ci-adjustwo. Na ithuothe nĩ tũĩ ũguo, ũngĩgĩkorwo nĩ kũigana citaiganire rĩ no ciĩkwo ũguo. No ndũngĩkĩnjĩra 4% atĩ mbeca iria ciarĩirwo milioni 800 ciaiganĩte o gũkĩgũra thimiti na kũigĩrĩra. No mũhaikorwo nĩ cingĩakinyiria level fulani. Na bado rĩu ũhoro wa construction nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ, niĩ onaga kũrĩa contractor marĩhagwo kũringana na completion. Wona warĩkia 30% ĩgagĩthimwo na ũkaheo certificate nĩgetha ũrĩhwo handũ haku. Ningĩ wathianga wĩ 30% rĩ nĩ ũkũneo deposit ya gũgĩthiĩ na mbere hau hangĩ. Ningĩ wathianga ĩgagĩthimwo completion nĩgetha ũrĩhwo. No rĩu ũyũ wanengerwo ciothe rĩ acoka arega kũruta wĩra rĩ nĩ ta iria ngwĩraga cia ndemu ona kũhũrũra narĩ tuona icembe nĩ rĩagĩtema hatirĩ kĩndũ gĩatemwo. No mbeca nĩ twakomba na nĩ twaneana. Na badi rĩ nĩ orĩtie kĩũria gĩkĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩatũma Amref ukorwo gĩthurwo ukorwo rĩ procurement agent. Amref yaheo gĩ subcontract ikaigua ngati agĩũka. Na nĩ ambĩte gũkĩũria ciũria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na facility iria iratetio mũno kana ũkorwo kũranjũka gũtirĩkĩte nĩ kũrĩa Sinai, Pumwani, Majengo na Kisama na kũrĩa Guba kũrĩa Mathare. No rĩu kũu kwĩ 85%
no thaa ici currently rĩ okũrera Kisama ĩ 95%, nayo Mbwani no na yo Majengo ĩ 40, Gumba na Mathare ĩ 10%. 10% na heci 4 10 rĩ heci 4 thĩinĩ wa icio ciothe rĩ rĩu ũkona atĩrĩrĩ handũ haha nĩ wega tũrorĩrio ciũria ici nĩgetha angorwo kwĩ mbeca possibly ciũrĩte rĩ tũkĩmenye kũrĩa ciathire kana mũndũ ũyũ akomperwo gũtũrĩkĩria thibitarĩ tondũ rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ mateithĩke nĩ thibitarĩ ici matirĩ marateithĩka. Aya thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard hena ndeto twahutia na ndeto no irathiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ ũmomori ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Athi River na kũratuĩka na maheni maingĩ marĩkĩrĩ ũguo tondũ rĩrĩ thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ we want to make sure that we are orderly. Ũcio rĩu nĩ ruto roiga human society that respect the rights of everybody regardless of who they are and their financial status. We are equal in the eyes of the Constitution. Uyu nake deputy agoka. The Ruto administration will have zero tolerance to inhumane eviction like it happened before. That will not happen. That will not happen in his term as the president. Gwe politicians maita merĩ no amwe gwe politician rĩu president na deputy rĩ nĩ kũrĩ arĩa mahoya gĩtĩ ũcio nĩ mwena ũmwe wa politician na nĩ kũrĩ na arĩa maikarĩire rĩu acio nĩ andũ erĩ tofauti ũrĩa wokaga kũhoya gĩtĩ tondũ nĩ maragia ũhoro wa kũrĩa Rwai makari ũhoro wa mabarabara makari ũhoro wa haha kona-inĩ pareno ya ring road kana nĩ ĩrĩkũ yarĩ na gakona keho karĩ na dispute maragia me mwena ũrĩa ũngĩ makĩhoya kura na makĩhoya gĩtĩ ũcio nĩ politician different. Politician ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ rĩ nake nĩ politician different rĩu akũheaga rũgano different tondũ ici iramomorwo rĩ ciamomorwo maikarĩire o aya maigaga ũhoro wa inhumane no ngwĩre kaũndũ ga thirikari by the way no ĩkwĩre nĩ ĩkamomora na ĩikare mĩaka 10 ĩtarĩ yoka no mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ĩgeka atĩ no ĩgoka ona bara Thika Road ĩgĩakwo gwĩ kũndũ tuonire nĩ merĩtwo na gũkerwo nĩ gũkũrĩhanwo kũrĩa kwagĩrĩire kũrĩhanwo na kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ kũrĩhanwo rĩ gũkerwo ndũkũrĩhwo mũndũ nĩ arutagĩrwo nginya maratathi guka wanyu rĩ nĩ arĩhirwo 1982 koguo ĩno nĩ bypass kana ĩno nĩ bara herai na inyuĩ mũgagĩkorwo mũtiakĩmenyete marũa marĩa no ignorance of the law is not a defense koguo rĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ mũgakorwo no acio nĩ politician o ũrĩa no aria na mĩnua ĩrĩ mũnua ũmwe rĩ nĩ wa hĩndĩ ĩrĩa aretha kura ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa aikarĩire gĩtĩ na mũmenyage no mwĩrĩrwo na kwĩrĩrwo ti kũnengerwo. Haya nĩ twĩrĩkĩrĩrie haha rĩ na hendaga kwa mwe tu Jackson haha he mũthuri thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard harĩa rũgongo nĩ ũkuona single all his life but married in death at 76. Ana mũthuri ndĩrona mũtũrĩre-inĩ wake wothe rĩ atĩ atũrĩte arĩ bashara aretwo atĩanga Kanjwajit Singh Chanda erikanaga nĩ bashara no kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa arakuire rĩ nĩ kũragĩire na a marriage certificate ĩraumire nĩ mũtumia ũrokire aroiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrakoretwo tũhikania mĩeri ĩna mĩthiru atanakua tũrarĩ na mĩeri ĩna family yake nĩ yageretie kũmwĩra atĩ nĩ kuma 1960 kaĩ mũtũngĩ ĩtangĩtha waigego rĩaku mũndũ rĩhoreragia ngoro yaku kaigua wega no atĩ ndeto ĩyo rĩ we ndarĩ eigua no mĩeri ĩna ũyũ tiwe wa mbere na tiwe wa mũico as long as kwĩna andũ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa maũndũ ta maya matirĩagaga koguo na kaingĩ kũmenyekaga mũndũ ehera tondũ ndehota gwĩtetera na ndehota kuga kana harĩa nĩ hama kana harĩa nĩ hama no maũndũ maya mekuo marriage certificate nĩ ciumagĩra andũ atumia nĩ moimagĩra ciana nĩ ciumagĩra ona hĩndĩ twana joke handũ tũkerana kũngĩrwo ciana ciothe icoka kwa maithe
kuri andu mangiaka ndomu kuri na magure ndeka kuri andu agwati atia riu ri maundu maya ti ati ni hindi makiambiriria na ti ati ni megugithira ona wacoka hindi ya Ibrahimu ri ugukora ri na kihi gwake nyumba he kingi aciarite na hau na he ingi cigwetagwo ciari cia kuria kambi cigana ona cirio Bible-ini ni nyandike koguo maundu maya ti hindi makiambiriria aya nĩ wega rĩu mũndũ nĩ akĩgae tene ni tene rĩu rĩ nĩ twinĩkĩrĩrie twinĩkĩrĩrie na njĩra ĩno ndera andũ tutiracoka na thutha na kũrĩa ũhoro wa bei ĩrĩa tuoĩ koguo harĩa woĩ mũgate nĩ ciringi 3 harĩa woĩ lita ya maguta nĩ 85 rĩu hau tume tondũ no tũgĩthongete na nĩ ũrona ũrĩa magoti mahana rĩu mũndũ nĩ twethe mbeca nyingaingĩ gũkĩra iria tũrethaga andũ othe metĩkĩre kwa just upwards mũndũ wa mũcara tuongererwo mũcara maita tuongererwo ona ũngĩongererwo maita matatũ ndũĩ no tũgũkena mũndũ ũrĩa ũrarĩhia invoices no mwatuongerere rĩu koguo maũndũ maya nĩ megwĩkĩka tondũ tũticoka ndora ya ciringi 107 ndiramĩona nĩ tũkĩnyitie mũthioria mbere ya tũkinyĩte hau o ũrĩa twakĩerirwo tondũ gwetera ti koine-inĩ tũhoe no tũgũkinya hau harĩa tũtehota no kwenja gĩthima tũtiehota na mangĩhota no tũhota gwĩcokia rĩu paundi ĩtuĩke paundi na no tũkene okay thengio tũinĩkĩrĩrie thĩinĩ wa ikereka rĩa njũkĩ mũhũngaĩrwo nĩgetha tũrũge thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ no msizi mwarĩ wa ngethe mwĩhoko wa kũrĩa kaunti ya ũrutagwo mwĩruti akorwo akĩoerera mwaro atũmĩire maũndũ maikarĩte barabara-inĩ na nĩgetha na niĩ thutha ũcio njũke na ndereti twarĩre maũndũ na nĩgetha tũcire nĩ amu kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũtua cira tũrathiĩ kũraya Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education